Inoro hwaine. Ndindi Nyoro guthingatwo aumukanie na heane mwerekera murugamu wa haria arugamire uteti-ini. Ministry ya ugima wa mwiri kurio igae kigina gia kwandika arigitani aria maikarite na kandarathi ihinda iraya na tabarira-ini ya utauku tukumurika ciigie murimu wa kansa ya mara. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambiriria no teti kuria mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro athingatitwo aumukanie na heane mwerekera wake wa teti oro gatene niguo kweheria nganja iria ikoretwo ho. Ni uge wa athathauria maundu ma kiuteti na mwathanire makiuga uteti ndwendaga mundu utaraumukania murugamo. Miario ino yukite mathaa manini thutha wa Ndindi Nyoro kwiyumiria na gutheria ciigie kurutwo gwake kuma gituro-ini kia mwikariri giti wa kamiti ya budget thiini wa bunge indi aga kuheana ciigie murugamo wake uteti-ini wa bururi. Sam Njuguna ni araikia ndeto ino kabiru. Ni ihoya riakwa no rimwe mukihoera twana twanyu muririkanaga mwena kana kanyu getagwo Ndindi Nyoro mukahoera muno makiria niguo ngitua matua mothe ngatuaga matua maria maratwarana na uria Ngai angienda. Ni mugambo wa mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na uria uratanyitwo ni aingi thutha wa gukorwo atekuonekana king'ang'a-ini na gutiga aingi making'ung'uana ciigie mwerekera wake. Gutunyukithio giturwa kia muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini ya bururi gukionekana kuraraka mubunge uyu uria uhithuritie ona ndaigana gutaririo ni mwaho wake wa Kenya Kwanza gitumi giake gukorwo agithengio ndeto iria corete mbica igie gucambicũka gwa thirito yake na thirikari. Koguo ni ndigucokia uru wa mundu na uru na ndigucokia kirumi na kirumi kingi riria mahinda maheo mathaa mahinda mo mwenyewe ni mari anja. Indi o ringi Nyoro umuthi akiaria na andiki a mohoro akiaga kumukania mwerekera wake wa kiuteti. Kuringana na muthomi na muthathauri wa maundu megie uteti na utongoria niwe Peter Njau kuma gicigo-ini bunge kia Rari akiuga ni mwerekera ugwati kuri muteti oro wothe wa kwaga kumukania. Tondu gutiri kindu riu mundu gwitwo Ruto angidai Ndindi kiria Ndindi angiramudaire ni amutunya uguo ni Ndindi etikire kuingira thiini wa Mount Kenya thiini wa movement ino turi ithu enyewe oke tutungate riu ruriri rwitu rwa Mount Kenya. Mwena-ini wake muthathauri wa maundu ma uteti Njuguna Mwangi akiuga mubunge Ndindi Nyoro abatie gwithuthuria ngoro yake kuigana mbere yake kwanirira mwerekera wake. Iyo ni njira ya gukwira ati Ndindi Nyoro ni mundu very tactical na mundu reciria muno mbere ya kwaria. Koguo ni turoiga no tweterere hihi ndumiriri ciake cia hinda ringi tondu kumanagia na riu silence yo arari nayo na iria atiga andu nayo nyota ya kwenda kumenya murugamo wake ni kuga ni ya increase demand yake na andu ni magukorwo mamunyoteire na njira nene muno. Othe aya magitikaniria mwerekero uria Nyoro ariheana ica ikuhi waya gukomba muthingi wa uteti wake na wa gitaru gia kirima-ini ithurano-ini ciukite. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni areyonania ta mundu ungihota guka na arehe a totally different wave iria igukorwo independent from the factions iria twi nacio. Ni tumwamukirite kuringana na uguo ikinya riu ni tumwamukirite turi a Kenya andu a Mount Kenya ni tumwamukirite na tukamukira ikinya riu riake na itua riu riake ekite. Riu maitho mothe magithie na mbere kwerekerio kiharo-ini kia uteti kuona uria makumbi maya meguthie na mbere na kwigariura na riria kuri batara undu ungi ungiario tukirio kuona Ngai ni arituhe kahinda kau. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Ni ngatho Sam. Riu tukorwo tukimurika riboti ya tugukorwo tukirongoreria tabarira-ini itu ya utauku hwaini wa umuthi. Na murimu wa kansa ya mara ni umwe wa kansa iria iroraga na njira nene bururi-ini kuona andu 5 aria marakwa ni undu wa murimu wa kansa itiganite umwe wacio arakwa ni undu wa gutorio ni kansa ino.
na thiini wa kaunti ya Nyeri ndwari ino inyitaga mundu mwe gatagati-ini ga 5 na athuri nio manyitagwo ni ndwari ino gukira atumia. Indi ni murimu ungigiriririo na ona urigitwo makiria ungimenyeka tene na ona ningi ni uhonagwo. Mwandiki witu Theuru wa Mbogo ni aranirie na mutaramu umwe na umwe wa mundu utoretie ndwari ino na agaturehera riboti ino ya mwihoko. Murimu wa kansa ya mara ni umwe wa mirimu iria ithiete na mbere na gutumura hau bururi-ini. Murimu uyu ukionekana gutherema makiria matũra-ini maicagi-ini. Oho murimu uyu ukirikana gukorwo unyitirire namba 5 hari ikuo iria cionekanaga kumana na mirimu ya kansa bururi-ini. Na murimu wa corona ni ukoretwo muingi guku gwitu Kenya uraranki namba 5 hari kansa iria ingi ciothe, na ona guku gwitu Nyeri ona gurio iguru tondu uraranki namba icio 5. Oho murimu uyu ukionekana gatagati-ini ka andu a ukuru wa miaka 41 guthi na iguru, na oho athuri aingi makinyitikana na murimu uyu gukiringithania na atumia. Ota guku bururi-ini thiini wa kaunti ya Nyeri kuringana na radio wa Rui, ndagitari ruhonge-ini rwa kuhurana na thina wa kansa augite thiini wa andu 5 maranyitikana na kansa, umwe wacio aranyitikana na kansa ya mara. Hari andu 5 uri uranyitikana maranyitikana na kansa, umwe wawe gukorwo ari wa colon cancer. Na njuge riria riu yoka icereirwo muno ona ikuũ cia colon cancer ni gukorwo cire iguru riria moka me stage 3 na stage 4. Tunaona noyo njira yigie ndeto cia irio riria ndeyo itwikire mara matirahinguka, murwaru ni akuremwo nginya ni kuria, koguo arwaru acio ni mahinyakagirira na ihenya muno riria moka macereirwo. Radio wa Rui augite ona thengia wa maruru ma murimu uyu ni murimu ungirigitwo ungimenyeka o tene takinyitie stage ya 3. Thina wa colon cancer no woneke tene muno na no uthondekeke, na ungioneka stage 1 no stage 2 thina ucio no uthondekwo no thire biũ. Ni turi na arwaru makoretwo mathondeketwo thina ucio wa kansa ya colon, no kaigua mundu ena miaka hakuhi 20 kuma riria athondekirwo. Ni thina tungiona tene tuhote kuthondeka na turigiririe ikuũ nyingĩ iria iraumana na thina ucio. Beatrice Gicoro ni umwe wa aria mahonete ndwari ino agitariria uria amenyire ari nayo na thabari yake ya kwamukira urigiti. So hindi yo ni ndagitari ni advice thie bica akinjira thie bica ya endoscopy na colonoscopy. Ire guthie ya endoscopy tondu niyo yari na raithi, kamubira kau gaikagio kanua, na ucio niguo amenyire kwina kindu kirakura ndina tumor thiini wa mara, na agikinjira njoki resort kwi ndagitari, na ndacokia resort kwi ndagitari nirwa ni advice thie hurwo bica iyo ingi. So riu ndahurwo urigitani wakwa wambiriirie hau tondu ni ndonekire ndina tumor thiini wa mara. Ndumiriri yake kuri aria mari na ndwari ino ni ati kansa ni ritwa na ni mirimu ta mirimu iri ingi, andu matige kumaka tondu Ngai ni ahonanagia. Gutie murimu utangiuraga mundu tondu ngithika homa ndiragiukire na rakiuraga andu, cukari no uragaga andu, BP no ciuraga andu, ona kansa no yuraga andu, ni kuringana na uria ugutake. Koguo ni njiraga andu matake cancer like any other disease, ota mirimu iri utige kuigua kiundu no tige uthoma ngano ciene ukambagiria gutarangania ni akuire ngania ni akuire tigana ngano icio. Guku muingi naguo kiurio gwitikira guthii mathibitari niguo gwiko ithimi niguo memenye o gatene. Handu-ini Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ni ngatho Theuri, na nitugukorwo tugithomithio maingi megie murimu uyu, na no tugucemania na aria hi makiugereire na ona wa bata makiria tukorwo tugithoma uria tungiwirigiriria. Nituigwa ni umwe wa mirimu iria iroraga andu na njira nene, no uhoro mwega toguo twataririo ni ati hari mwihoko, uguo no nguthingate witikire tukorwo tukinyitania tabarira-ini ya utauku na nigetha tuthome githomo giki hamwe. Bunge ya Senate riu irenda ministry ya ugima wa mwiri gutigirira ni yagathika kigina gia kwandika arigitani aria makoretwo magitungata mubango-ini wa UHC. Maobitha ya ugima wa mwiri 8,000 makoretwo makiruta wira na njira ya kandarathi thengia ya kwirirwo ni mekwandikwo, na minister wa ugima wa mwiri Defura Barasa akoretwo akiuga marabatara muigana wa ciringi bilioni 3.5 kumandika. Riu maseneta makienda mbeca icio itigirirwo ni ciekirwo budgetini. Ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna uri na ici. Rita ria mbere ria keri kana ria gatatu atungati a arwaru rungu rwa mubango wa UHC makoretwo makirorongana nja wa bunge guothe bururi-ini makienda makorwo makiandikwo wira na njira ya gutura, na oho maingirio mutaratara-ini wa kwamukira marihi ma ukuru-ini ta uria mereirwo hindi iria maheagwo wira hindi ya king'uki gia COVID.
Na ona thengia ya kigina kiria githukagirwo ministry ya ugima wa mwiri kuongerereka kuma ciringi bilioni 91 nginyagia ciringi bilioni 172 matigwite kuri na mubango wa kumandika mawira na no ciringi bilioni 3.5 irabatarikana. Ni ndeto ya kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya Senate gitongorio ni Senator wa Uasin Gishu yugite ndebatie magiathana mbeca icio cikorwo cigikirwo budget-ini. The reason we have not been able to pay is when we always say we are discussing and we are not putting on the budget. Then it means we are not willing. We are just playing games with the health workers. You want to hire 20,000? For us as a committee, we are saying we don't mind. You can hire the extra 11,000, whoever else you want to hire. But 8,751 must be reserved for UHC workers. I think that's the bare minimum. Maseneta ameba a kamite yo makiuria gitumi kia ministry ya ugima wa mwiri kuremwo kuhingia mabataro ma aruti wira ayo oriri mathukire mabilioni ma mbeca maundu-ini maingi. Why are we not able to pay our nurses and doctors and everybody? Because you see here you're talking about 33 billion, 64 billion, 19 billion, 8 billion. But when it comes to looking for 3.4 to pay your workers, it's not there. This is the contradiction the public wonders. Why can't we just pay our doctors and move on? Because it's like, even with your submission, they're still hanging. It's still not conclusive, yet it is you as a minister who's supposed to bring this matter to a closure once and for all. Minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Deborah Barasa augite ni marikitie kuriha atungati a arwaru acio mishara yothe ta uria maiguithanirie na oho ni mari na miario ya gwetha kihonia gia gutura. And I can assure you that the ministry is really working towards addressing the issues of the UHC staff. What I have to highlight is the salary payments are up to date according to the current contract. They have a contract until May 2026, and also discussions are ongoing. The discussions are with regards to the gratuity and the PNP, the permanent and pensionable base. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria family imwe itura-ini ria Mugamba Ciura Murinduko Mwea itigitwo na kimako kinene thutha wa uhoro kuhithuka ati mwanake wao wa wira akoretwo akinyita kia hinya muiritu wao wa miaka 24 na uria uri wathe wa meciria kuria riu ohete nda ya mweri umwe. Maugite mwanake uyu akoretwo akimarutira wira kwa ihinda ria mwaka umwe riu na matiramenyaga ni ageraga mwana wao ngero. Nyina wa muiritu uyu augite maramwagire hwai na marambika mihango ya kumwetha kuria maracokire kumukora mugunda-ini wa Mira rucini. Muiritu uyu thutha wa kumbura uria arahenereirio niguo mwikuirwo aikirio ngono thutha wa kwamba kugeria gwithara. Riu ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kibebe. Andu aria mari ciana cina wathe makiurio magacimenyagirira makiria niguo gwithema guciga ugwati-ini wa ekinaĩ tacio. Monica ndiramutumite nduka tharia thinacara na nuthu ndirona ekara muno ndiramutungia kire ndiramutumite nduka kiraga kiaga ndirakimwira twinuke ni twakinya nake bacuwe aranjira ni ekuthike oro ni ndirakimwira ni sawa ni athike oro na ni ndirakuthuka nduka atigwa ngikionjiaga uyu munyitani ngimuragia riu mundu wakorwo kuri undu wikite muiritu ucio njira na undu uyu ni tugucibira obariku o aba akorwo ni wikite undu ucio watwira no areka gutwira ni tukuguika nai tondu riu aya ni meria maingi muno kuthukia muiritu uyu na ni kithao na akamakira ingi muno na kuria mari. Eto getigana na icio cia kiehama ni ati mwerekera wa Margaret Nduta wa miaka 37 Mukenya uria wohetwo bururi-ini wa Vietnam etereire itua ria kuragwo nduri uramenyekana. Na thirikari ugite ni rakuruhania thirikari ya bururi ucio niguo gwetha kana kuri na njira itua riu ringirugamio kana rigarurirwo. Nduta akundikirwo kio giki thutha wa kunyitikana na dawa cia kurevia muhiriga wa cocaine. Victor Kinuthia ni akoretwo akirumanirira na ici. Itura-ini ria withaga kiharu ni ku andu itura marokaga muthenya kumiriria family ya Margaret Nduta na njira ya kuina nyimbo na mahoya. Umothe mubunge Sabina Wanjiru akinyitanira nao na kumahe ndeto ya mwihoko ya uria President William Ruto arugamirie kuragwo kwa Nduta muthe wa kiumia. Ngwiciria ona aria manyonire Friday ndathiri na gicere nginya president
ngithie na ngimukora na ngimura twina thina ta Murang'a mutaririe horo wa Nduta na kuma hau no thimu ahurire na twarie nginya na PS wa diaspora na kengi mura na kijira horo ucio ni mwoire ria ndwaririe bunge na mandika marua. Sabina ugite ni mararaniria na thirikari ya Vietnam niguo kuona kana Nduta ni wakirie gwetherwo kana ekuhundurwo bururi-ini gucirithirio kuo. Ati mutongoria wa bururi William Samoei Ruto eno horo ucio na niwe uraũthingata ta muciari. Ni mwanyita wega. Muthenya wa ira President Ruto ni arerire PS Koril ethe mundu wa family ya muhurire na turari na Koril muthenya wa ira na President Ruto ena murigo ni undu wa Nduta. Kuratuika ati Nduta acenjaneirio muhuko wake atekumenya ucierirwe ekire nguo ciake wari na ndawa cia kurevia. No turaigua tukihinyiririo ngoro citu tondu Nduta gumira guku aumaga athi ethe greener pastures nigetha ahote guteithia ki family yao no uria wathire ukihengecana ri no mundu athugundire handu akirora hihi Nduta akiona nawe nengumuhengeca. Ona kuri uguo andu ni moritio kwimenyagirira gukuritana rigeikio kuri kambuni iria ciratwara andu mawira nja wa bururi. Bururi ucio wi mawatho maguo na guku kwi mawatho matabau koguo ni tuhoe tondu ni etagwo diplomacy ni kwaraniria mararaniria marore hare hangigia na wagiriru onogo ni thirikari ambe kimucariria wakiri ambe apiri nigu hare hagakinya maranirie na uria makaiguana guo hitu negro mwana witu kana gutuike ne kwiho wakiri acire niguo arugame na andu aria mari involved no horo ucio mamenyekenia ni ndamutuma kindu kimwe mahoya. Andu a family ya Nduta ni macokeirie andu aria othe mamateithiriirie ngatho guku magitariria kigiriko kiria matuire nakio. Na ni ngatho ndiragucokeria president ni ikinya riu woete ria kugitira mwana ucio wakwa. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Reke tumenye ni mariku meyumiritie thiini wa Laikipia County. Aikaria mugunda wa Kimugandura Laikipia ya Rugongo maraikara na haho ya kuhamurithio mugunda-ini uyu wa makiria ma eka 10,000 thutha wa itua ria igoti kugati wao no nao matitirithitie ati itua riri ritirari na kihoto. Hatuwezi hama, hatuna nafasi ya kwenda, tuko na watoto zaidi ya 1200 wanasoma Kimugandura. Tukienda tutawashia wapi watoto? Na anasema ya kwamba ati shule hatuwezi guza na wanaguza wazazi, watoto watabaki na nani? Hata inchi moja ya Kimugandura hatuwezi ruhusu. Mubuge wa gicigo giki Sara Korere augite ikaria ya matiitha maguku niamu matuire kuo kuma miaka-ini ya 70. Tunajua baada ya Kimugandura ni makao yetu na baada ya hapo makao ingine tunajua ni mbinguni. Wale wako na nia ya kuhamisha hii jamii waende wafikirie tena. Sisi si watu wa vita na wala hatutaki vita, lakini kama tunahamishwa Kimugandura, kama kuna gari ya kutupeleka straight from Kimugandura to mbinguni, hiyo ndio tunataka. Deto Kimurutio de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Guku ni thiini witura ria Wakara thiini wa wandieno ino gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati magitariria mathina maria marakorwo makivitukira ria makorwo magithivitari ne tondo tutibota kuma abatothie Kangeita tutibota kuma abatothie Kirogoya we mutumia arakuire na ararwarite otogwo ndwarite cukari arakuire mucii wake arakwira kuo na akwira kou mucii kokora ndagitari bakume wako muthima cukari na presa mutimia ucio ndangiakuire angiari mubeta wa rita ria mbere na ria keri aborere ngoro ndakana cukari ucio wake uikoroke akuire guo becobeco thina uroneka thibitari-ini thaa icio ngithie thibitari urero cina sa ni baba ni arakuire ndirageretie ciothe kuundiaga thibitari o muthenya ni undu wa ndui ni arakuire ni muramuthikire ndiratigirwo na kieba ndi baba tutiebererio cina sa icio tucokerio kandi iria tubuthagira ngirivotera ndeto Kimurutio kuma gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County.
Arimi a mbembe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria thirikari ya bũrũri nĩ ũndũ wa kũrehe thumu wa kũhanda ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arimi aya kuma icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ nĩ marathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria kũrĩma na atĩ tayari amwe nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra thumu ũcio wa kũhanda kuma makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ. Horo wa bataraitha nayo nĩ iguĩte mũndũ akĩraramia no bataraitha ĩkuo. Ũguo ningĩ no tũgũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa bataraitha gũkorwo ĩkuo. Tũtigũĩte mũndũ ũrararamika ũngĩenda bataraitha ũthiĩ kwa NCPB na nĩ ũkuona bataraitha. Bataraitha nĩ njega, bataraitha ĩkuo ona thaa ici kũrĩa ũngĩthiĩ ona gũtirĩ na mũhotekano. Bataraitha ĩkuo rĩu tũrakenera nĩ maũndũ mau tondũ thaa ici bataraitha ĩndĩ na mũhotekano ũcio mũnene ĩkuo na nĩ nyingĩ. Arĩmi aya marĩtie oro rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ihithũrĩtie atĩ nĩ hingũrĩte ceceni matũũra-inĩ kũrĩa arĩmi makũhota kũgũra thumu ũcio wa kũhanda hakuhĩ nao. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Rĩrĩ mbura ya kĩmera ya ringa arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a mathingatĩtwo gũkorwo makĩgetha maĩ na oho gũtigĩrĩra nĩ mahanda mbegũ iria njĩtĩkĩrĩku. Ũteithĩka tondũ irio nĩ ikuongerereka mũgũnda-inĩ waku, no ũkuonio ũrĩa ũkũhanda mbegũ ciaku, ũrĩa ũkũrĩmĩra nĩ ihinda rĩrĩkũ. Experience yakwa thaa ici mbere ndiagethaga magetha maingĩ ta rĩu ũrĩa ndĩragetha kumana na kũrũmĩrĩria kũgũra mbegũ. Certified seeds, mbegu ambao zimeangaliwa kwa utaalamu na zinajulikana vile zitatoka na vile zitamea na vile zitakuwa. Encourage mbegu njĩthĩ ĩtĩkĩre hutia ndoro nĩ amu tũgũtuĩka empowered to endorse agricultural activities. Inooro FM ndeto kĩmũrutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria kuri andĩki a mohoro ni ũndũ wa gũtũceria matũũra-inĩ ngũrani na tũgagĩkorwo tũgĩtaũkwo nĩ marĩa mangĩ magĩtinda. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na nĩ ihinda rĩega rĩu mũno makiria thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 23 na nĩgetha ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwa-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Tuesday ũkamenya tũkoragwo kaingĩ tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ndakorwo ngĩkũgwetera atĩ ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũhoro wa ĩmwe ya cancer iria ikoretwo igĩtamba na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona nginyagia thĩinĩ wa thĩ, na tũraria ũhoro wa cancer ya mara, ataramu mamĩtaga colorectal cancer. Na tũramĩmũrĩka nĩ amu mweri ũyũ wothe wa gatatũ nĩ mweri ũkoragwo wĩigĩtwo keheri ũrĩ wa kũmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Noguo hwainĩ wa ũmũthĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩkuhĩrĩria na nĩgetha tũthome maingĩ makĩria, na mũno makĩria kũrĩ inyuĩ athuri. Tũrerwo nĩ ataramu atĩ athuri nĩo magũmagĩrwo nĩ cancer ĩno na njĩra nene gũkĩra atumia, ti kuga atĩ ona atumia matigũmagĩrwo. Na nĩ cancer ĩcenjagia mũikarĩre na mwĩkĩre wa maũndũ wa mũndũ wa kawaida, tondũ ĩgũkĩnyita mara, ĩnyitaga mara ũguo ĩgathiĩ ũguo nginyagia njĩra ya kĩoro. Noguo nĩ ũkuona nĩ mũrimũ ũngĩkũnyita ũkoragwo ũkĩ-interfere na mũikarĩre, mwĩkĩre, mũrĩre waku wa irio, generally ũrĩa maica makoragwo mabangĩirwo. Noguo nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩthoma nawe na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩthema kana ũrĩa hihi tũngĩkorwo tũcemetwo nĩ mũrimũ ũyũ tũngĩkorwo tũgĩteithĩka. Na nĩ tabarĩra ngwenda ĩkorwo ĩgĩkũhe mwĩhoko nĩ amu nĩ tũgũkorwo nginyagia na andũ makoretwo makĩhota gũtoria mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa mohoro maitũ, riboti ĩrĩa twaharĩrĩrio nĩ Theuri wa Mbogo, no twakorwo tũkĩigua ũmwe wa andũ arĩa matoretie mũrimũ ũyũ na akorwo agĩtũhe mwĩhoko mũno atwĩra tũtigĩbatiĩ kũmaka mũno rĩrĩa twaigua ũhoro wa mũrimũ wa cancer nĩ amu nĩ mũrimũ o ta ũngĩ o wothe, na angĩkorwo na homa nĩ tuonete ĩkĩũraga andũ na mũno makĩria hĩndĩ ya COVID. Ũguo gũtirĩ mũrimũ mũnini na gũtirĩ mũrimũ mũnene, bata nĩ tũgathomithio, tũgataũkwo, tũkamenya kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩ trigger kana gĩkĩrehe mĩrimũ ĩmwe, kana nĩkĩ gĩakagĩrĩria
mĩrimũ ĩmwe gũkorwo ĩgĩthegea, na wona twamenya rĩ tũgakĩhota gũkorwo tũgĩthema, ona ningĩ mũno makĩria tũgaikara mĩikarĩre ĩrĩa ĩrakĩendekithio nĩ ataramu, ona tũgakorwo tũgĩkĩrĩa irio iria ciagĩrĩire, na nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩgakorwo na hinya ona ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ teno. Ũtaũku wa ndeto. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona nĩ ũrĩkĩtie gũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, tũthome hamwe, ona ningĩ tũkorwo tũgĩgĩkũrania hamwe. Tarĩ Mzee Njogo wa kũrĩa Tetu Nyerera njĩra atĩrĩrĩ, cancer ciothe cibatiĩ kũ-declare a national disaster. Panuel Wainaina wa Karatina University agetĩkania na ũhoro cia kauga mũrimũ wa cancer generally wagĩrĩirwo nĩ kwanĩrĩrwo ta janga la kitaifa. Kansa ya mara nĩ ikoragwo ĩ mũrimũ mũru mũno tondũ mũrwaru nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ arĩa agĩkarũgama mwĩrĩ ũcio. Nake nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco, John Muthoga wa nyina Thuo kuma kĩa Matheri Gĩthumu. Mũrimũ ũcio nĩ mũndũ awĩiguaga agetigĩra. Andũ nĩ mabatiĩ gũthomithio ũrĩa mangĩhota kwĩgita mũrimũ ũyũ wa kansa ya mara. Ũcio nĩ Kariuki Mũcobi wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũreheire mũtaaramu na nĩgetha tũthomithie. By the way, tũraigua atĩ nĩ ĩmwe ya kansa iria iratherema na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, no gwakinya nĩ andũ gũtaũkwo nĩ mũrimũ ũyũ ti andũ aingĩ mũno mataũkĩtwo. Ta rĩu nĩ tũthomithagio mũno ũhoro wa kansa ya nyondo, kansa ya njĩra ya ũciari, kansa ya mũthiori harĩ arũme, kansa ya mũmero, no hihi tũkaga gũtaũkwo mũno nĩ ũhoro wa kansa ĩno ya mara na dalili iria hihi mũndũ angĩkorwo akiona ambie gwĩkũa kana hihi kwenda gũkorwo akĩrorwo makĩria. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũtaaramu na nĩgetha akorwo agĩtũthomithia. Ndereti ya ũmũthĩ nĩ njega mũno tondũ kansa ya mara nĩ ũgwati na ndanona andũ mendete indo magathĩna biũ. Thirikari nĩ ĩrore marĩhi nĩ ngotho kana mwene nyambarĩ. Na nĩ njũĩ ndeto ĩno nĩ tũkũmĩmũrĩka makĩria tũkĩaria na ũmwe wa arwaru arĩa makoretwo magĩtorania na ndwari ĩno, na nĩgetha tũmenye kĩrĩa mabataraga na kana hihi nĩ makoragwo makĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari kana hihi rĩtana rĩao rĩngĩkorwo rĩrĩ rĩkũ. Rĩu ũkũnjĩtĩkĩria ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Memorial Ol Kalou, na gũkũ tũkũnyitanĩra na Simon Ngure agĩtũrehera mũtaaramu wa kũrigita mũrimũ wa kansa ndagĩtarĩ Stephen Kariuki Mwangi, na nĩgetha twambe tũthomithio. Ngwĩrire ũmũthĩ ũkuhĩrĩrie tũthome tũmenye mũrimũ ũyũ wa colon cancer kana kansa ya mara kana colorectal cancer, hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra mũrimũ ũyũ, dalili nĩ irĩkũ, hihi mũndũ angĩkĩnyitĩkana naguo rĩ hihi ũrigiti ũkoragwo hana atĩa, na ona wa bata makĩria ta ũrĩa ngwĩraga rĩ nĩ makinya marĩkũ mũndũ angĩtacũkia nĩguo etheme kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Karibuni sana Ngure, na nĩgetha mũtũtwarithie hau hangĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na gĩikaro kĩa ũmũthĩ tũrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Referral gũkũ Ol Kalou kaunti ya Nyandarua, ngĩhe mũgeni witũ kanya gaka nĩgetha tũhote kũmũmenya. Ndamugeithia thikĩrĩria othe a Inooro FM, njĩtagwo Stephen Kariuki Mwangi, ngoragwo ndagĩtarĩ haha JM Memorial Hospital Kalou, ngoragwo haha clinic-inĩ ya cancer. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, hihi ta tũtware gathabarĩ kanini ga gũtaũkĩrwo hihi cancer ĩkonainie na mara, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrwaragwo kaingĩ nĩ andũ ta cancer iria ingĩ tũkoretwo tũkĩona cikĩrwarwo hihi ta cancer ya njĩra ya ũciari, cancer ya nyondo kana cancer iria ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ. Mweri ũyũ wa gatatũ March nĩ twendaga gũthomithia andũ tondũ ya cancer tũmetaga colorectal cancer kana cancer ya mara marĩa manene na njĩra ya kĩoro. Ĩnyitaga athuri kana arũme mũno gũkĩra atumia. Tũkĩrora Kenya ng'ima nĩyo ya gatatũ na atumia nĩyo ya kana, na tũkĩrora the whole country rĩu andũ arĩa marakua mũno ĩyo nĩyo cancer ya kana ya namba 4 yenye na watu wengi sana in Kenya. Thengio ndagĩtarĩ nĩ watarĩria wega, na hihi no ũtũteithie gũtaũkĩrwo hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra mũrimũ ũyũ na hihi dalili cia mũrimũ ũyũ nĩkĩ? Symptom ya kwanza kabisa nĩ kuona thakame kĩoro-inĩ. Ya kerĩ nĩ gũcenjia gũthiĩ kĩoro, no ũkorwo na ndũrathiĩ kĩoro wega, ũgakorwo na diarrhea kana ndũrathiĩ kĩoro biũ.
Symptom ya gatatu ni guturo nda, ya kana ni kwaga thakame mwiri-ini, kilo ciaku cigathira, ndwe na kilo cia kuigana. Nĩ ngatho mũno no tũrathiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo oro wega na hihi tũgĩthiĩ na mbere gũkuhĩrĩria gũtiriha no ũtũmenyithie mĩrigitĩre ya mũrimũ ũyũ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Twathima tuona cancer ĩno early stages, mũndũ nĩ ekagwo surgery. Neko surgery no tũrute mara macio manene mothe, yani na njĩra ĩno ya gũthiĩ kĩoro na wĩkĩrwo tube ĩngĩ ya gũthiĩ kĩoro kĩnene. Ya kerĩ tuge cancer ĩno nĩ ĩthiĩte mũno, nĩ twĩkaga chemotherapy and then twĩka radiotherapy. Ndĩrona mahinda maitũ matũtengeretie biũ no kĩũria gĩako kĩa mũthia hihi no ũtũtarĩrie kana ũtarĩrie mũthikĩrĩria wa Inooro FM maũndũ marĩa abatiĩ gũkinyũkia kana measures iria abatiĩ gũkinyũkia nĩguo kwĩgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Na mũndũ angĩrigĩrĩria atĩa kuona cancer ĩno? Kĩndũ gĩa kwanza nĩ gũcenjia irio iria tũrĩaga. Mũndũ arĩe matunda maingĩ na mboga nyingĩ, mũndũ anyue maĩ maingĩ, mũndũ ekage exercise a lot, tutigane na joy, tutigane na thigara, tondũ these are the ici nĩ indo ciĩkaga mũndũ anapata hii cancer ya colorectal cancer. Rĩu nĩ ndauga thank you Simon Ngure for opportunity ĩno, na reke andũ moke mathimwo. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mahinda maku na njoya mweke ũyũ na ngĩcokerie ndagĩtarĩ mũnene mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa JM Kariuki nĩwe ndagĩtarĩ Beatrice Mugure nĩ atĩ hĩndĩ ciothe twabatara mũtaaramu ũgũtũtarĩria ciĩgiĩ mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ akoragwo arĩ wa ũteithio mũnene, na kumana na ũguo tũkahota gũteithĩrĩria athikĩrĩria aitũ a Inooro FM gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte. Gwa kahinda gaka studio ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũcokerie Mwaro studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno Simon Ngure mwĩna ndagĩtarĩ Kariuki nĩ atũtarĩria na tũthomithia nĩ twatarĩrio dalili iria hihi ingĩkorwo ikionereria wĩna mũrimũ ũyũ, ndigũtinda ngĩcicokera, na mũno makĩria nĩ atũtarĩria ũrĩa mũndũ angĩgitĩra ũhoro wa mĩrĩre, ũhoro wa gũtigĩrĩra mwĩrĩ waku ti mũnyitanu na njĩra gwĩka exercise, na hamirire he kaundu agweta ndaiguite kagweto ni ukuririkana kiume githiru ni twa murikaga ciĩgiĩ mũrimũ wa higo, na uhoro wa njohi na thigara ni wakorirwo kihutio muno uri umwe wa maundu maria makoragwo makihe mũrimũ ũcio kanya ga guthegea. Na ona tukiarĩrĩria uhoro wa cancer ĩno ya mara no ndaigua uhoro ũcio ũkĩwahutio o rĩngĩ, ũguo nĩ tũgũbatara gwĩcũrania na tũmenye hihi harĩa tũngĩcenjia mĩikarĩre itũ, mĩrĩre itũ, na nĩgetha tũgakĩiga mĩrĩ itũ ĩtarĩ ũgwati-inĩ atĩ wa rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũngĩũka gũcema ndũkone handũ ũngĩnyitĩrĩria ũgakora mwĩrĩ ũikarĩte wega wĩna thigari na ũrahota gũkorwo ũkĩhũrana naguo. Na he hangĩ ahutia ingĩenda tũrongorerie thĩinĩ wa mũgeni witũ wa kerĩ, na atwĩra mũrimũ ũyũ ũngĩnyitĩkanaga tene mũndũ nĩ akoragwo agĩthĩnjwo mara, na tũraria ũhoro wa mara kũrutwo kuma harĩa makĩambĩtie gũthiĩ all the way nginyagia njĩra ya kĩoro. Na atwĩra rĩrĩa mũndũ ekũrutwo mara ũkoragwo ũgĩkĩrwo ga tube karĩa rĩu gĩgũteithagĩrĩria okorwo nĩ ta kũruta kĩoro. Nĩ njũĩ kwĩ arwaru aingĩ mũno makoretwo magereire mũtaratara-inĩ ũcio, na nĩ njũĩ no mũtaratara onaguo kĩrĩ na challenges ciaguo, no mũbango kana no ũrigiti ũgĩtũmĩte mĩoyo ya aingĩ honoke tondũ nĩ makĩgĩte na njĩra ĩngĩ. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaria na ũmwe wa arĩa magereire mũtaratara ũcio kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria hihi hakinyire hanĩ hau na kana nĩ ũhoro ũtũmĩte mũtũrĩre wake ũgĩcokererio ta mũtugo, na tũteithie ũhoro wa gũtaũkwo na nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩngĩ ya ũrigiti akoretwo akĩgerera kuma rĩrĩa mũrimũ ũcio wakĩmenyekire na rĩu gũkinyĩria haha harĩa makinyanĩtie naguo. Ũtaũku wa ndeto. Ngathiĩ na mbere na gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũnyitanĩra na niĩ tũthome hamwe ona tũhĩganie ona tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Nĩ ndĩrakuona Njoroge Junior Photos ũkĩnjĩra cancer in general has become a deadly killer disease in the past months. The government should prioritize its treatment.
especially to the less fortunate families. Ni uhoro wina mwihoko kuigwa mundu ahonete murimu ucio wa cancer kuona ni utuikite thina munene bururi-ini. Thirikari ni ikirire muno guthomithia a Kenya njira cia kwirigiriria na ni ngatho muno kuri ceceni ya Inooro FM ni kuya kahinda gaka gututhomithia uhoro wa ugima wa mwiro na ithu tugacokia ngatho githinji wa Thumani wi kuria mwena wa Cihi Mathira county-ini ya Nyeri. Gwenda riu tukorwo tugithie kuria county-ini ya Kirinyaga no tutanathie hihi no njoe thimu imwe tu na nigetha jigue woni waku kana hihi wana kigomana na mundu wina murimu toyo kana hihi no gikorwo na kiuria kigie maundu macio turaririria eke njoe thimu imwe tu na nigetha jigue woni waku. Hi. Hello. Yo. Ideris. Yo. Wakero atia? Ndi mwega muno. Rija tokia ide goko mwena wa Mairu ithathatũ Bahati na Kuru County. Yes K. Goko twagirite tukarora hamwe. Riu niyo wa mbere reke nyambe njue ni ndaigua ndeto yo igie murimu ucio wa cancer. Ni hakona undu uria ingenda kana kamuho karia ingenda guikio na muno makiria hari thirikari to ni njue ni ikoragwo githikithia mutambo uyu twendete wa Inooro ri. Niguo. Gwiciria kindu gigwitwo murimu wa cancer mundu gwitwo Fidelis ri. Upati wa nilio ta kindu gigwitwo na national disease. Na kaundu karia gakoretwo gakihutia andu na njira nene muno. To tariu igwa mundu ringi igwa tikate ni arwara ri. Ugakora murimu ucio wahata nginya indo ciothe ng'ombe mburi na at the end of the day ringi wakora mundu ucio ni ahuruka na njira imwe kana ingi no na mucio ucio watigo wina thina niguo uguo hani habati haroro muno na muno makirio na akore ringi ni urigitani uria ukoragwo ukirigitwo murimu ucio ri thirikari ni bati yoerere na njira ingi igatuika ati ona kaba makirihagire andu ona akore ringi mekuhe tathiri kuota kana kuota andu merihire ri no gakorwo gakiri kaundu kega gakiri kegega muno ndukigena ihinda riega na nikei Mairu ithathatũ tuyoni muno Fidelis ni ngatho muno keiwe Mairu ithathatũ kei arauga murimu uyu wanirirwo ta national disaster kana king'uki gia kibururi na kia mundu gwitwo Samson Higa moya wa Pesi Shamata kauga thirikari ni thugunde ciigie king'uki giki na igie mitaratara mirumu ya guthingicira thina uyu ningi ministry ya ugima wa mwiri itwire indo iria irarehe cancer na nigetha tucietheme ni ngatho muno Samson Higa moya mwina Sera wa Ngui wa Higa. Njitikirie riu twambe tugihiuke kuria Kirinyaga ni amu ni ndirona Johnson Mureithi ni arikitie kunyitanira na muthuriti Samuel Njiraine na ni agututwara gathabari karia agereire na murimu ucio wa cancer ya mara na ona tumenyithie mutaratara wa urigiti uria akorirwo akioya na agikorwo agikihota guthie na mbere na muturire wake ota mutugo. Karibuni sana Johnson Mureithi mwena muthuri ti Njiraine. Ndakunyitana njira ria girire Fidelis wanga kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo wakorwo gitaria muthenya wa mwitu korwo tukeriria ciigi murimu wa cancer ya mara iria cungagirira murwaru guthinjo mara na njira ya kioro igakorwo igicenjio. Ndina mugeni reke akorwo akigweta kwa maritwa njeta Samuel Njiraine wa Rui. Karibu. Asante. We ni umwe ari akorwo na murimu uyu? Nie ni ngoretwo na murimu uyu kuma 2012. Korwo kindariria thabari ria wakorwo githikithagia ukorwo murimu ni wa kugwata? Ni ndathumbukite muno na thutha ucio murimu warikia kuoneka ni ndathinjirwo na thutha wa kuthinjwo ngiko chemotherapy na radiotherapy na ngikirwo Kenyatta na mavinda macio mothe ndathiagira kioro cha ndarikia guthondekwo ni ndaikarire muno thutha ta miaka 5 ndacokire ngiona mucamaria mwema ngietherwo kamacini getagwo colonial stop na ngikirwo na ngikorwo ngithie kioro o ta andu aria angi etha kumenyeke ni murimu uyu no ikarire kavinda kanene muno na gwathire ati nigetha murimu umenyeke ni ndaikarire kavinda ta ka miaka 3 o ngithiaga thibitari tondu ni ndakoragwo na thina wanda kuthi kioro kia thakame ndarikia kuri irio ikarega kuthika thutha ucio nirio murimu wacokire ukioneka na ngithinjo no wari na thina munene muno ukabeago ndawa irite cio ringi ukeragwo ni mathina ma kimucie ni nderago ni kimucie ngero mara ni kirumi mara ni ndite indo itagireire ona ngero ni korogo no ni ndaregania no ndu ucio ngirumiriria thibitari
ona ngimaka ku advice uthi kwa mundu muko riu wanjira wekire kamacini inda na ni wakoretwo vuthirite mifuko yo wathiagira kioro mifuko yo ni thina uriku mundu akoragwo akivitukira riria winaguo mifuko yo ikoragwo na challenge nene tondu rimwe ungithitha thabari nene uthithine ni ucomoka kioro gigaitika na gigagwitikira no karamo ni gwikarania na andu na ndungivota kuthii thabari nene ona wira muritu ndungivota kuruta na ningi wiyura no kuma umaga na ria mifuko yo yathira tondu ni kugura ukoro gurite ingithira ndungivota ona kuma mucio na gwika atia tondu no ubuthiire ndangari cia nguo watwikire atia ni gwikirwo kamacini na ngwigitua njira ati uthinjitwo maita manana thinjitwo maita manana kamacini ni gatwikire kuria marĩ-inĩ kuria ndekĩragĩrwo mũbuko tondu ni ndathinjitwo miena yeri ugituika ireme icio ikuo ni ciratuma ngorwo ngikoma thibitari koguo ngiona ndagitari akinjira ni ekunjethera kamacini kau nigetha njikirwo nigetha kioro kibotage kuma na njira iria yagiriire kwa ivinda riri kuna ndawa buthagira ni mbuthagira ndawa ni undu wa mathinja macio ni kwageire complication cia gas na ndakuimba riu koguo ni ngoragwo ngibuthira ndawa cia mweri ni mbuthagira ta cia 3,000 tondu be cia kunywa be cia kuororoja kioro plus na una mathina macio mundu ariaga special diet yenda thirikari ingirire atia makiria rira murimu uyu wakorwo ukimenyekana no voro wa mivuko ino ba thirikari ndingiende tuteithagiriria kuone ta thibitari ici cia thirikari indo ta ici tubuthagira igakorwo ikuo na wathie ndawa igakorwo ikuo na especially tandu wa makoroni kana ma cancer matikari bagio tondu una mathina macio gutiwirwo ngibota kuruta nigetha wathie thibitari ukabeo ndawa icio no keinuka pamwe na mivuko ngira thirikari ata kana ugira tukirikire tabarire no itu ya utaku tuko muthi ukiririkana kwa mathina maria ubitukiire na kana mukoro na gikundi mukoro mugicemania na mukora gota members andu maigana ngira thirikari tondu tukorwo tunyitanite gikundi kageragia muno kuvisit kia gikundi kiu na kumateithiriria ni indo ta icio pamwe na ndawa na niketha makabota gwikuria ona kumikiria kanyamu kanini tondu gutikindu guteithika mumata kuona tondu mundu kurikia kuthinjo ndungibota kwirutira wira okay nita mbesa cigana wakorerwo kivuthira ndigwo kijana wathite thibitari ukirugwa ugicoka ugithina Nairobi nita mbesa cigana wavuthira na mbesa ta ciorithira ku ni ndabuthiire mbesa nyingi muno tondu kirugwa ndabuthiire 900 me kindu ndathi Kenyatta ni ndabuthiire 1.5 koguo mbesa icio ni thina muno tondu andu aku ni mokuthinia na tondu nduna mbesa na harambi gwikarwo gitanaga harambi na ngitana harambi baita 3 andu ni materekanagia nae na ni ndeibaganda ona tari no nyibaganda ni ngibetania mathani ma mirire kana riu ungitukana na andu ni undu wa riera ni kwageire na infection koguo ndano ikaraga ikimbaga asante no akigwa Finderis sini umwe murwaru kana ari murwaru murimo wa colon cancer ithinjo mara na niwe tukwaragia nake no igwa kwa ivinda riri avuthagira kamacini utho wa gukorwo ni avuthirite muvuko ucio ngucokere mwaro nginya studio mwana wa Nairobi kuma thiine wa itura riri ria Kamwiru ino ni wandi ya mutira gicigwini kia ombunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Johnson Muraithie asanti ni ngatho muno Johnson na wa mbere twambe tucokerie muthuri ti njira-ini ngatho nyingi muno ni undu wa gwitikira gugayana na ithuĩ thabarĩ yake ya gutoria murimu uyu wa cancer ya mara na tugaicokeria Ngai ngatho ni undu wa hau agukinyitie nginyagio gatorania atwira anyitekania na murimu uyu mwaka-ini wa 2012 na ungigitara nginyagia riu ni kuga ni miaka 13 thabarĩ yo yorigiti na nginyagia riu gukorwo agicenjia mikarire yake no hena tumaundu tuiganona akorwo akigweta ingienda tutikae kuhituka o uguo wa mbere ni atwira tondu wende atheremete muno ni guthinjwo athinjirwo mara na tugire mara riu mathia guguma kaumirira njira-ini ya kioro uguo riria wagithinjwo ni ta kuga riu no nginya kioro kionererio handu hangi uguo atwira agikoragwo ekiritwo kamacini karia gacokaga kuonererio kuri kamuhuko na ndeciria tumuhuko tou twetagwo ostomy bags turia riu mundu agikoragwo akionoria kioro na ngwiciria ni ukuhura mbica muthikiriria ya uhoro ucio na ni kamuhuko ugubatara guikara ugicenjagia mahinda kwa mahinda ni atwira rimwe na mundu ni arimagwo ni gukorwo agithii thabarĩ ndaya tondu
ni ugukiona ni torio ngikua mwana na ni urabatara guikara ukimucenjagia diaper ucio niguo hihi muhiano ringi hanania naguo. Ni njiraga kuigua murithia kiaria na arwaru angi a murimu ucio na magitariria ati kamuhuko kau kaumaga ciringi 700. Noguo ndarari uguo ngirongoreria kuga ati to ni njui thirikari iri mutaratara-ini wa guferegenya mutambo wa SHA na nigetha kumurika mathina maria makoretwo makigumira tabarire yo yorigiti, na ni njui ni kuri tabarira thiini wa SHA ya Chronic Illness Fund kana ni kuri kigina gia gutangikira arwaru a mirimu teno. Rekei tukorwo tukioerera maundu ta maya tondi gwiciria no tukorwo tugiteithia na njira nene tungikorwo ni tukuigino arwaru ta ya murimu wa colon cancer ati mundu ucio ni gubatara tumihuko twa kurutaga kioro mahinda kwa mahinda uria hiyo gereire mutaratara ucio wa guthinjwo mara ungi ni gubatara kamacini ni atwira ni afataraga dawa cia nginya gukiororogia kioro na nigetha gikiume na njira njega to gitiraumira njira iria kiagiriire. Ni afataraga special diet atwira dawa aguraga cia 3,000 o muthenya. Uguo na ndiraikia ritana riri ndirirongoririe kuri thirikari to ni njui ni koretwo mihango-ini na ni irageria muno gukorwo ikirunga mutaratara wa SHA. Reke tukorwo tugikuruhania arwaru taya na nigetha magatariria maundu maria mafataraga motungati maria mafataraga. Muthuri atutariria ngwiciria huthirie ciringi 900 kwa mukiro rigiti ucio murwaru urio tangikinyiria mbeca ta icio ni acoke arore nako na ngakihoka ati kiriro kiu kana ritana riu kana ugi ucio no akorwo gikinyira andu aria magiriire na ni mekuyukia na makorwo makirungiriria na nigetha mundu wothe tukiuga uhoro wa universal health care ni gutigirira mundu wothe murwaru wa murimu wa homa wa cancer wa pneumonia kana murimu gwa kuheo mwana ithuothe ni twamukira urigiti uria wagiriire na njira iria yagiriire hatari na muthutukanio. Njokie ngatho muno muno kuri inyu mwako mukinyitanira na ithuo mwagayana ng'ano cia mwatuhe mautaro twagayana hihi na muthuri tocio gwitwo njira-ini. Ngatho cia mwanya muno na kuri we muthikiriria ngacokerio na ndikitwo mohoro murithi ngure na theuri ni undu wa gugitikira gukinyaniria tabarira ino ndukigie na hwaini mwega. Ni njitagwo Fidelis Wang'ang'a.